Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Amefufuka kweli, haleluya. Tuombe. Baba, ni twagucokeria ngatho na ni twagutia. Ni twakwira ni wega ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithue na gutuikaria na gutukinyiria muthenya uyu Ngai, nigetha ona tuke kigongona-ini giki tu celebrate uhoro munene wa uria wariukire, nigetha na ithue tugie na kirigiro gia gukanariuka na gia guthamaka hamwe nawe. Tutherie Mwathani mehia maitu mothe maria twihitie tukimenyaga na tutekumenya. Ngai utuiguire tha, nigetha igongona riria tukuruta ritikirike mbere yaku, o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu, amen. Tuikare thi. Karatathi namba 70 gicukuro kia ngwataniro iria theru. Reke tuhoe. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Muthirio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu, o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no kuhonokio tuhonokagie uru-ini, ni undu uthamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene, amen. Tuthie na mbere. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we, namo meririria mao mothe ni mamenyetwo niwe, na ningi gutiri undu ona umwe wa hitho utoi. Theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho waku mutheru thiini wacio, nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku riamure o ta uria twagirirwo ni gwika, ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Tuguthie na mbere na service ya tugithoma Maathani. Tuguthoma Maathani na njira iria nguhi. Na mwandiki marua umwe ni okireho akigua magicira, na amenya ati ni macokeria uhoro wega, akimuria atiri ni riathani ririku ri mbere ya maria mangi mothe, nake akimucokeria akimwira atiri enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwiciria gwaku guothe ona hinya waku wothe. Na rio ria keri ni riri, enda mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene. Gutiri riathani ringi rinene kwi macio. Mwathani tuiguire tha na wandike maathani maya mothe ngoro-ini citu twaguthaitha. Thumirwo thara ya muthenya, ithomo na injiri. Ngai mwene hinya wothe, we utoretie gikuo ni undu wa Jesu Kristo murogu wa mumwe, na ugatuhingurira muromo wa muoyo utagathina. Ni tuguguthaitha twinyihitie ati o uria wikagira meririria ma maundu mega ngoro-ini citu, ni undu wa wega waku kiumbe uria ugututongoria, o uguo utume ati ithuĩ tumekemo na tumahingie, ni undu wa guteithio hingo ciothe niwe, ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu uria utuire na uthamakaga hamwe nawe na Roho Mutheru, Ngai umwe hindi ciothe tene na tene. Happy Easter. Happy Easter. Na nĩ tũgũthoma ithomo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 25.
Isaia 25 twaje hau muhari wa 6 nginya wa 9. Namba cia kuona na ihenya ni 838 838. Isaiah 25 verses 6 to 9. Akorwo mwi hau no tuthome hamwe. Kirima-ini giki ri nikuo Jehova munene wa ita akarugithiria nduriri ciothe iruga ria nyamu noru na ria ndibei njega ikiritwo murio nikinyita itanakerwo acirugithirie iruga ria nyamu noru na maguta maingi mithimo-ini na ria ndibei iria njega makiria ikiritwo murio nikinyita igakerwo. Muhari wa 7 niakeheria kindu kiria kihumbite andu a mihiriga yothe akininire kirima-ini giki hamwe na tama wa kwihumba mutwe uria uthiekiriire andu a nduriri ciothe. Gikuo ni kungario aking'aritie agakinina biu tene na tene. Ningi Mwathani Jehova ni akagiria maithori mothio mao na rumena ruria andu ake mamenetwo arunine ruthire thi, tondu Jehova niwe waritie uhoro ucio. Muthenya ucio nugukerwa atiriri, uyu niwe Ngai witu na niwe twetereire atuhonokie. Uyu niwe Jehova na niwe twetereire nigetha tukene na tusajamuke nyondo wa kuhonokania wake. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Uhoro uria mwega wa uhonokio witu turia wandikitwo ni Injili ya Johana murango wa 20 tukiambiriria guthoma muhari wa mbere. Injili ya Johana murango wa 20 tukiambiriria guthoma muhari wa mbere. Ni undu wa andu aria himena Biblia cia Gikuyu ni karatathi 1230. Na riri muthenya wa kwambiriria kiumia Mariamu Magidali akiroka mbirira-ini rucini tene kuri o nduma akiona ihiga riri rithengie mungu-ini agiteng'era agithie gwi Simeon Petro na kwi murutwo uria ungi Jesu endete akimera atiri ni marutite Mwathani mungu-ini na tutiwe haria mamuigite. Petro agikiumagara ona murutwo ucio ungi magithie marorete mbirira-ini makigwata guteng'era o eri. Nake murutwo ucio ungi agikiria Petro ihenya agikinya mungu-ini mbere na ainamirira arora thiini akiona matama maria magatani me maige thi na ndatonye. Simeon Petro nake agiuka amurumireire agigitonya mungu-ini thiini nake akiona matama macio magatani me maige thi ona gitambaya nakio kiria kiari mutwe wake gitaigitwo hamwe na matama macio magatani nigukunjwo giakunjitwo gikaigwo handu mwanya. Hindi iyo murutwo ucio ungi nake agigitonya ucio wambire gukinya mungu-ini nake akiona agitikia amuginya hindi iyo matiamenyete wega uhoro uria wandikitwo ta ati no muhaka acoke ariuke oime kuri aria akuo. Arutwo acio magigicoka kuinuka kwao mucii na riri Mariamu agitigwa rungie mungu-ini nja akiriraga agikiinamirira o akiriraga akivara mungu thiini akiona araika eri mena nguo njeru maikaire thi umwe agaikara mutwe-ini na umwe maguru-ini ma haria Jesu mwiri wa Jesu waigitwo makimuria urarira ni undu ki mutumia uyu nake akimera atiri ni undu ni marutite Mwathani wakwa na ndiwe haria mamuigite.
na arĩkia kuga ũguo akĩhũgũra akĩona Jesu arũngiĩ na ndamenye nĩwe Jesu. Nake Jesu akĩmũũria, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrĩre mũtumia ũyũ, nũũ ũracaria? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, oĩ nĩwe mũrĩmi wa mũgũnda ũcio. Mũthuri ũyũ angorwo nĩwe ũmũrutĩte, njĩra harĩa ũmũigĩte, thiĩ ngamuoye. Jesu akĩmwĩra, Mariamu ĩ. Nake akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra na Kĩhibirania atĩrĩ, Raboni, naguo ũguo nĩ ta kuuga mũrutani. Nake Jesu akĩmwĩra, tiga kũnyita, amu ndirĩ ndĩrambata thiĩ gwĩ Ithe witũ. Thiĩ kũrĩ arutwo akwa ũmere atĩ ndĩ wa kwambata thiĩ kũrĩ awa, na nowe Ithe wanyu, na kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Injili no irathiĩ na mbere. Walipomuua Yesu walidhani amekufa, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani amekufa, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe bandara yake injili yaenda mbele. Walipomsulubisha walidhani wameshinda, kumbe bandara yake injili yaenda mbele. Walipomsulubisha walidhani wameshinda, kumbe bandara yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, injili ya kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani wameshinda, badala yake injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Reke itumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti gũkũ. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene aciirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Tuikare thĩ kwaya goce Ngai na rwĩmbo.
Thank kwaya nĩ tondũ wa rwĩmbo rwega. Ihinda rĩrĩ arĩa meharĩirie nĩ ngwĩta andũ a praise and worship moke nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na cia kũmũthathaiya, na marĩkia ũguo nĩ ngũria mũrũ wa ithe witũ wa Bwana wa Cira, ithe wa Mbũgua, oke ũtũteithĩrĩrie kũhinga session ĩyo na mahoya. So praise and worship, okay. Todo é moia, Jesu é moia, Jesu é moia, Jesu é moia, que odeia ina ne todo é moia, atonyaga thini wa kanitha, susame ya magadira, kanitha karogera Jesu. Todo é moia, Jesu é moia, Jesu é moia, Jesu é moia, que odeia ne todo é moia, atonyaga thini wa tumia, susame ya magadira, tumia karogera Jesu. Todo é moia, Jesu é moia, Jesu é moia, que odeia ina ne todo. Sonde quando tore que doia qua, meia ne wani neire, ono kia wako ke ono kia, aune go kwenda go ke.
yokete kai muone Jesu ne muone kai muone na mane atete kai muone Jesu ne muone na mane ataga kai muone Jesu ne muone
tugikwira ni ngatho Jehova munene wa ita ni undu wa muthenya uria twari haha na riu ningi ni watucokaniriria. Maritha, Mariamu magithie mbirira-ini, no ni moranagia atiri, ihigari tukugaragaririo nu? Awa muthingu ugituma muraika waku na makiehererio ihiga. Ni tugucokia ngatho ni tondu mahiga maria makoretwo mbere itu kiumia kiu kirahitukire ni uthiete ugitweheragiria. Ona riu maria megukorwo mbere itu awa muthingu na mitego iria tugukorwo twambeirwo ni uria muru ni uguthie ugitwamburagira, ni uguthie ugitweheragiria. Tugagucokeria ngatho ni bururi witu, micini, matura-ini, bururi-ini, ni undu wa thayo uria tuigite naguo. Twarora mabururi mangi Jehova munene wa ita, andu marakua ni ng'aragu ni undu wa mbara, na guku gwitu mwathani urugamitie. Awa muthingu ni tugugucokeria ngatho, tugaguthaitha riu twi ngwataniro, itikira wa muthingu andu aria urecagurire thiini wa bururi witu, ngwata uria wi kuria iguru nginya uria wi guku thi, mahuthire ta indo ciaku cia wira, mahuthire ta indo ciaku cia wira, nigetha marugamie bururi witu na kihoto, ni tondu we ni wongihota kumekira kihoto kiria gikiama. Awa muthingu ni tuiguite uhoro wa wici, ungumania, uragani, Jehova munene wa ita, maundu maria matarathie magigukenagia, ona kuria tubunjabunjite maathani maku, kou guothe ri itikira guturekera, itikira guturekera twaguthaitha. Thukuru nayo mwathani, ciana citu ni iracokire micii, itikira to ria turaga muoyo mwathani gucikaria, gucimenyerera, ni tondu ni cirambirwo mitego ni uria muru. Angi maratwarwo ndawa-ini cia kurebia, njohi-ini cia thumu na maundu-ini mangi moru. Twaguthaitha, twaguthaitha, we wonaga hitho-ini, we mwathani gutari undu awa muthingu utonaga thiini wa gatagati-ini gaitu na ngoro-ini citu thiini, itikira kurithia ciana ici, no kirithia ciana icio na ithu mwathani ndukae gutuhituka, gituikarie wega-ini waku twaguthaitha. Na wacio mathiete magatonyerera maundu-ini matari ma kugocithia ritwa riaku, twametia ruru-ini rwaku twi ngwataniro, ni tondu ndwamombite magocithio ria muru, wamombite maria gukugocithia. Twaguthaitha ma itikira gwika uguo. Jehova munene wa ita, athuri na atumia ri tunyotore, anake na iretu ri manyotore. Jehova munene wa ita, manyotore na kiugo giaku kiria gituraga muoyo. Uyu nake wihariritie gwika uru, kwananga, kunuha, kuhurunja, ona kuraga, itikira kugarura ngoro yake na meciria. Ni tondu gutiri ungi ungihota gwika uguo nowe. Twakirekereria moko-ini maku tugigucokagiria ngatho. Twarora migunda itu, ngumunogoci ni ciaku, ati irio twi nacio ni ngatho Jehova munene wa ita, ni thank you, ni ngatho. Twarora migunda itu mwathani tugucokia ngatho nyingi, irio tuhete na irathimo iria uraturathima nacio. Mbura ni yaku, riũa ni riaku, heho ona ruhuho rũu tuhihagia, itikira gutuhe iria cigutuigana. Jehova munene wa ita, kuri me mathibitari, amwe ao tumoe na maritwa mao, aria angi meguku micii-ini mwathani, itikira kumahotanira, mundu acoke wira-ini wake, mundu ambiriria gugutungata ta uria wanahonia ndungata ciaku cia tene. Ona ithuĩ mwathani itikira gutuhonia, twerekereria moko-ini maku macio moe kumenyerera ona guturia. Twina ndungata iria mwathani iratungata thiini wa makanitha-ini maitu, aria me kuria iguru nginya aria twi guku thi mwathani, itikira gututungatira na roho waku. Na muno makiria mwathani, twina ndungata iria tuhete thiini wa nyumba-ini ino, itikira kumutungatira Grace mwari wa ithe witu, ona mũrũ wa ithe witu Stanley mwathani, ona mari leader awa muthingu na athuri a kanitha othe ngwata ona ithuĩ tũrarĩithio nĩo ri, itikira gututungatira ngoro na mwĩrĩ. Twerekereria moko-ini maku. Uyu urathi maguru, uyu urathi na baithikiri na nduthi na ngari na meri na ndege, itikira kumatamburukiria ithagu riaku ria tha na ria ũgitĩri. Na waya matanahota gũka nyũmba-ini yaku, nigetha moke magoce ritwa riaku,
nigetha marikumie ni undu wa itumi itiganite mwathani etikira ati ugiturathima ona ndukae kumahituka na muno makirio maikurukirie wega waku no kimeka uguo na ithuĩ ndukae gutuhituka ni twaguthaitha ma twerekereria hariwe maundu maria meguthie na mbere ni kuri ukuheana kiugo giaku undu wothe ugwikwo thiini wa kanitha-ini uyu mutongoria uri ureka undu wothe urekwo tuhuthire ta indo ciaku cia wira ngwata ithuĩ twĩ kũrĩa mwathani ucoke uhingũre matu maitu ma ngoro na ma mwĩrĩ nigetha tuigue kuma na kũrĩ we na twahoya maundu maya mothe twĩ ngwatanĩro na twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo oe mwathani witũ amen amen mutungatĩri okay ndahoya ndagĩka ĩyo ĩmwe nĩ ũndũ wa kwenda kũmũcokeria ngatho ithuĩ na nyina wa Mbũgua na bamĩrĩ itũ nĩ tondũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa baba witũ arathire aratirwo nĩ mwathani arathi matu-inĩ kũrĩa twetagĩrĩra mwĩtĩkĩre o biũ kuoya ngatho citũ indo cianyu na mũno makĩria mahoya nĩ tũcoketie ngatho nyingĩ ma ona ũguo tiguo tũratanyĩte no nĩ tuonete wendo wa mwathani kuma na kũrĩ inyuĩ na kuma kwĩ Ngai nĩ mwetĩkĩra kuoya ngatho citũ rĩtwa rĩa mwathani rogocwo na ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary nigetha atuhe maũndũ marĩa me mbere itũ secretary oke atumenyithie maũndũ marĩa me mbere kanitha mwathani agoco happy Easter tukumunyita ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ ũmũthĩ tukiririkana gĩkuũ kĩa Jesu Kristo hau mũtharaba-inĩ tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nĩ ngũria kana kũrĩ ageni mangĩkorwo matũcereire ũngĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ kahinda gaku ũrũgame nĩguo tũkũmenye twĩna mũgeni harĩa kĩmũheo ndagĩka nyinyi mũno mũtũgeithie mwathani agocwo rĩtwa njĩtagwo Hana Gathoni na nĩ njendete mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia nyumĩte itũra rĩa Kamuru no wĩra ndutaga Nairobi gũkũ njũkĩte kwa my sister wĩ haha gwĩtagwo kwa Mũcerũ no nĩ erĩga gũthiĩ Amerika rĩu ndĩrokĩte kũgeithia ciana na ndoiga ngũciriki na inyuĩ ndera my daughter tondũ nĩwe ũkoragwo nao tondũ nake mũthuri ndakoragwo gũkũ onake akoragwo na kũu agĩũka gũikaria ciana cia my sister ũyũ ikaraga gũkũ koguo ndoiga nĩ nyonaga kanitha haha ndera my daughter ũmũthĩ ngũthiĩ gũciriki kũu na thomaga na kanitha wa Peva wĩtagwo Eastern Gate
ngĩtungata ndĩ Asha na kiongozi wa ushirika, na nĩ nyendete mũno kanitha, ndiendaga gũtĩra, ndaigua ndigũkoma harĩa njũke na niĩ njigue kiugo. Na Ngai wa muoyo wa mũrathime. Jesu agocwo, njĩtagwo Mĩrĩ wa Gĩtonga, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa gũtuo matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Athomaga St. Tito, na ũmũthĩ ndoiga tũgũthoma na inyuĩ. Mwathani agocwo, marĩtwa nĩ Eunice wa Irimũ wa Kamau, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, thomaga St. Tito. Praise God. Nani njĩtagwo Grace, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, ona niĩ thomaga St. Tito Orthodox. Ndakiuga mũthĩ nĩ ngũka kũmũcerera, Mwathani wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo, njĩtagwo Lucy wa Njikũ, ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa ngoro yakwa, thomaga ICK St. Philips. Ndagwo mũthĩ thome ũmũthĩ gũkũ. Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa andũ acio othe megũtũcereire, mwĩ karibu ona hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ gũthoma na ithuĩ. Maũndũ marĩa tũrĩ namo mahana ta ũũ, ũmũthĩ nĩ tũra celebrate birthday ya arĩa maciarĩtwo mweri wa ĩtatũ. Na ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru. Kuma Mothers Union nĩ maratwĩra gĩthomo kĩa Jumatano gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 9. Na atumia arĩa marenda kwamũrwo nĩ marario mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia, ona kinya Jumatano ĩyo no makeyandĩkithia thaa 9. Mothers Union nĩ marathiĩ na mbere na kwendia kandi cia mathamasi home care Njogu. Kahinda gaka nĩ kamweke kao mathiĩ na mbere kwendia, na o kuma kwĩ Mothers Union no maraiga werũhia wa kandi no ũrathiĩ na mbere na ũkahingwo mũico wa April, na marĩhi nĩ ciringi 750. Mũchatha project no tũrathiĩ na mbere nayo, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiaga na mbere na kũruta ihiga. Kiumia kĩrĩa kĩhĩtũkire Igri Service maheanire 7,905, Kikuyu Service 11,845, ciothe ciaturanĩrwo igoka 17,750. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu, ona arĩa matũmaga na pay bill ciothe nĩ tũciamũkagĩra. Na no tũramũririkania ũhoro wa fundraising ĩrĩa ĩgakorwo kuo. Mũtungatĩri nĩ ekwaria ũhoro ũcio, na matũũra mothe nĩ marorio macemanie nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũcio wa fundraising. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ gũgũkorwo na revival weekend ĩrĩa ĩkanjĩrĩria mweri 12 wena nginya mweri 14 o wena, na ĩkarĩkĩrĩra gũkũ kanitha-inĩ, na mũgeni wa kahinda kau ga revival etagwo Evangelist Joseph Wachira. Ngwatanĩro cia matũũra cihana ta ũũ: Nazareth Jumaine magathiĩ kwa Reshong'ethe kana nyina wa Wamwere thaa 10. Judea magathiĩ gwa Samuel Bogua thaa 10:30 Jumaine. Gariri magathiĩ kwa Aris Gacheru thaa 10 Jumaine. Bethlehem kwa Mĩrĩ wa Jawaweru kana wa Ndĩra thaa 10:30. Macedonia kwa Karen wa Ngari kana wa Ruo Jumaine thaa 10. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na fellowship cia matũũra mothe ĩrĩa gũthio kũrĩa Judea kwa Virginia Gathoni na kwambĩrĩria thaa 9. East African Revival Fellowship ũmũthĩ ĩrĩ mĩciĩ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana ta ũũ: family ya James Mashua Mwaura na arĩa marabanga harambĩ
nĩ maratwĩta harambĩ ya Grace Duta Masua kana Wanyagũthiĩ ya kũrĩha bill ya thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo mũgongo, na harambĩ ĩyo ĩgakorwo kuo mweri 7 ũyũ wena. Kwao nĩ harĩa hakuhĩ na Kĩrangarĩ, Kĩhara Secondary School, kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ kiumia kĩmbere itũ. Menyithia cia ikuũ. Family ya Hudson Mbũgua Kamau kwa Rongu nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Sarah Wanjirũ Mbũgua ũrĩa wahurũkĩire Dubai. Kwao nĩ hakuhĩ kũng'ethanĩra na cukuru wa Kĩhara Bright Star hakuhĩ na kanitha-inĩ wa St. Stephen Church Kĩhara. Mũthenya wa mathiko tũkũmenyithio. Family ya Samuel Ngigĩ wa Rũingĩ kana Sifo nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Sarah Jerry Ngigĩ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa nĩ ũndũ wa mũtino wa barabara. Nĩtũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya, na mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 3 wena kwao mũciĩ Mũnyaka. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma nao nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne Wanjirũ wa Mũngai. Thank you muno secretary, to appreciate secretary witũ. Ihinda rĩrĩ arĩa meharĩirie na taithi kana mbaca cia gũcokia ngatho, ndwĩna ngatho cia kenda gũcokia kana gĩcunjĩ kĩa 10, rĩu no mũke kwaya rwĩmbo rũnini nĩgetha andũ acio mahote gũka. Koguo karibuni. Na wacio marĩkia tũkĩharĩria andũ arĩa a birthdays cia March nao makorwo makĩharĩria gũka thutha wa andũ a gĩcunjĩ gĩa 10. Sawa, kwaya. Ithe witũ we wĩ igũrũ, ngoro citũ cikwambararagia nĩ tondũ wonene waku, na nĩkĩo Ngai Ithe witũ tũkĩte na tũkenyihia twĩ mbere yaku tũkwambararie. Ngai mwene hinya wothe nĩwe twathĩte na watho waku, tũtikanae gũka nyũmba yaku moko matheri Mwathani mwega, na ũgatwĩraga nginya tũgokaga na mĩhothi mĩega thĩinĩ wa nyũmba yaku, na ũgatwatha nginya na ũrĩa maciaro ma mbere me maku Mũrungu ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ wa mawĩko marĩa mothe ũtwĩkaga gũtũhe muoyo, gũtũhe rĩrĩa rĩega rĩa kũhihia, na ũgatũgitagĩra mogwati-inĩ maingĩ. Ndungata ici ciaku Ngai Ithe witũ ciathĩkĩire kiugo gĩaku,
Kĩrĩa gĩtwĩrĩte kĩrĩa gĩothe ũtũheaga nĩ gĩaku, na watũhe gĩcunjĩ gĩa 10 tũgacokia thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mũrungu ũtũũraga muoyo, rathima ndungata ici Jehova, tondũ maandĩko maku nĩmo matwĩraga tũkũgerie tuone atĩ kandũ gũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Ithe witũ, irathimo ciure ta mbura. Ndungata ici ciaku Ngai, kiugo gĩkĩrohinga igũrũ rĩao Mwathani mwega, na tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩ gĩa gũtũũra, ũgacoka ũgatwĩra no gũtwanangĩra cianangi iria cianangaga indo citũ cia mĩgũnda. Kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩharĩirie kwananga biacara kana wĩra ũrutagwo nĩ ndungata ĩno ĩturĩtie maru haha na ĩgoka mbere yaku, ũrokĩnina Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Arĩa mokĩte nĩ tondũ wa gũkũgeria ũguo twĩrĩte, kiugo gĩaku kĩrohinga. Jehova, Ithe witũ makĩria gĩcunjĩ gĩa 10 nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩu matigarire nakĩo kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao marĩa mothe Ngai Ithe witũ matanyĩte. Na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai, no tũrĩa ũgitĩte ndungata ciaku. Twakĩona macio twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũrie wega-inĩ wake. Arĩa maciarirwo mweri wa March, karibuni. March, happy birthday ya mweri wa March, karibuni, karibuni. Kwaya. Tuhoe nĩ ũndũ wa andũ aya. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, ona wĩhokeku waku mũingĩ iria ũkinyĩirie andũ a ndungata ciaku Mwathani, moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũcokeria ngatho Mwathani, magĩ-celebrate mũthenya ũrĩa maciarirwo. Aya maciarirwo mĩaka ĩtiganĩte, mweri ta ũyũ wetatũ, mĩthenya ĩtiganĩte, na nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao, nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio wao, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai Ithe witũ riumagarĩro na icokero rĩao. Na mokĩte Mwathani gũgũcokeria ngatho na makĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũtwaranĩte nao. Nĩ ũmagitĩrĩte kumana mĩtino na mogwati, ũkamamenyerera o hamwe na mĩciĩ yao na ciana iria marathimĩte nacio, na meha Ngai Ithe witũ na kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Yũkia ngatho ciao kuma ngoro-inĩ ciao Mwathani, na ũkirĩrie kũmeka wega. Twaugĩte thĩinĩ wa Thaburia ya 71:3 nginya 8, kuma gũciarwo kwao Ngai Ithe witũ matũrĩte makwĩhokete. Mwathani ũkĩmaruta nda-inĩ cia manyina mao na ũkoretwo wĩ ũteithio wao, na rĩu tũnua twao nĩ tũiyũirwo nĩ ũgooci magĩkwĩra nĩ wega. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmaririkana o mũndũ rita rĩake. Aya Ngai Ithe witũ twamahoera kĩrathimo gĩaku, wĩtĩkĩre kũmagitagĩra, kũmamenyagĩra hĩndĩ ciothe Mwathani, meheranĩrie na maũru mothe,
ũmeheranirie na mĩrimũ na ndwari, ũmagitagĩre Mwathani ona makĩrera ciana ciao na mĩciĩ yao Mwathani, ũmairige na rũirigo rwaku. Twamahoera mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya kĩrathimo, mĩaka ĩngĩ mĩingĩ iyũirwo nĩ wega waku Ngai, nĩgetha Mwathani ũtũũre wĩ Ngai wao. Na tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, tũĩ Mwathani nĩwe mabataro mao. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ gũcemania namo rĩmwe kwa rĩmwe, na ũririkane kũmeka wega. Na ta ũrĩa Mika akũhoire akiuga, atĩ no rĩrĩ niĩ hakwa ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. Twahoera ndungata ici ciaku Mwathani, magũcũthagĩrĩrie o we wiki, magwetagĩrĩre o we wiki, nawe wĩ Ngai wao, ũmaiguage ũkamarathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Ngai aromũrathima, mwĩke wega. Haha hena kĩheo, kwaya tũmainĩre happy birthday. Mũkĩrai kĩheo kĩanyu. Ngai aromũrathima, Ngai amũrathime. God bless you. More years of God's grace and favor. More years of God's grace and favor. More years of God's grace and favor. God bless you. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Susan na gĩkundi gĩake moke macokie ngatho. Susan and your team, tikirai gũka mũcokie ngatho. Choir. Bwana Yesu asifiwe. Kahendo ngwenda wĩharĩrie twĩkĩrĩre rwĩmbo na nĩtũgũkena.
Ndo wĩkuo. Kĩama gĩa ikũmi gĩakwa kũbara bara wa kĩarara ya ngara yake akiuga ndothe nĩ marekereria mathiĩ magatungate Ngai wao na tũtũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũthiĩ Tatana tote tata Joshua tũrathiĩ ithuothe tũtiĩtiga kĩndũ na tũtũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ Okinya gĩkuũ kĩa marigithathi okereirwo nĩ kĩmaka kĩingĩ kĩmera thiĩ na mũtũere na tũtũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo tũrathiĩ ithuothe na tiĩtiga kĩndũ kĩimũkue tũrathiĩ ithuothe tũtiĩtiga kĩndũ na tũtũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo Ithe na nyũmba na indo citũ ciothe na tũtikũmũtungata twĩ ngombo na tũtũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo mathiĩ magatungate Ngai wao mathiĩ magatungate Ngai wao na mathiĩ magatungate Ngai wao na tũtũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo Mwathani agocwo Jesu anenehe toguo ngugĩte njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Gĩtonga na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa gĩkundi gĩkĩ twĩha mbere yanyu twĩtaga Women of Faith tondũ twĩgire twĩhumbe wĩtĩkio gatuĩke gako gaitũ nĩgetha gatũtongoragie twanyitanire nĩgetha tũhoyanagĩre na tũmanagĩrĩrie we are prayer partners na nĩ tũhoyanagĩra nĩ tondũ rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga ũrĩa tũtarenda na tũkaigua nĩ tũhinyĩrĩrĩkire kwoguo nĩ tũgayanaga stress citũ tũkahũthanĩria na rĩu twĩ gũkũ nĩ tondũ kwĩna amwe tũthiaga nao mathomaga gũkũ na nĩkĩo tũkire gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũtwarĩte o gatĩna na nĩ tuonete wega wake na nĩkĩo tũkire gũcokia ngatho hamwe na arĩa mathomaga gũkũ ũguo nĩguo twĩkaga kũhoyanĩra kũmanĩrĩria na toguo ndoiga maũndũ nĩ maikaraga ũrĩa tũtarenda na magathiĩ ũrĩa tũtarenda mathiĩ na nĩ tũmanagĩrĩria nĩ tũcokanagĩrĩra hamwe tũkerana ũyũ akoiga make na akoiga make na tũkahota kũhũthanĩria mũrigo
na mũrigo waritũha mũno rĩ nĩ tondũ o mũndũ o wothe ta Paũlũ gũtirĩ ũtarĩ kamũigua karĩa kamũthecaga, na rĩngĩ mũigua nĩ ũthecaga mũndũ agaturwo mũno, rĩngĩ kwĩ hĩndĩ ũhoreraga na kwĩ hĩndĩ ũgĩaga mahira mũndũ akenda kũhihinywo, na nĩkĩo twanyitanire nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mahira rĩ tũkahihinyana na nĩgetha ruo rũgagĩthirathira, na twaritũhĩrwo mũno rĩ nĩ tũthiaga kũrĩ aciari tũkamũria mami haha hathiaga atĩa, nake agatũhe experiences ciake, tũkona ithuangona no hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria tũkahota kũgĩa na hinya wa gũthiĩ mweri ũngĩ na tũkahota gũtuĩkania mweri ũngĩ. Harĩ athuri ngwenda gũcokeria ngatho arĩa megũkũ atumia aya tũthiaga nao, we salute you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria atumia anyu makorwo hamwe na ithuĩ, na no tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũtũheaga, nĩ tondũ nĩ mũmenyaga ũrĩa tũreka na nĩ mũtũsupportagi, na nĩkĩo twamũcokeria ngatho, mũigue nĩ tũkenete nĩ ũndũ wanyu wa support. You are our support system, so we thank you very much. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene mũtungatĩri ndũgamĩte haha rĩu nĩgetha ndĩmwĩre nĩ tũgũkũria wamũkĩre ngatho citũ. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtungatĩri, tuoka gũkwĩra nĩ tũkwendete. Nĩ tũkwendete nĩ ũndũ waku gũtũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ to ũguo. Thank you. Tũkwĩre Ngai akũrathime, na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ Easter, nĩ tũngĩgwĩta ithuothe warigwo kũrĩa ũgũthiĩ, no nĩ twakua ũmũthĩ ndũkagere ya Karũri ya Rwaka. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũkĩreka ndengere ya Rwaka. Nĩ mwendaga kumagario o mũikaraga ũguo, inyuĩ mũrĩ a ngwatanĩro, thengiũ mũno. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ndiĩ kana kũrĩ athuri megũkũ, atumia aya megũkũ, twĩnao megũkũ. Susani ũkire wĩ iki? Suku egũkũ ũkahaha we wa goro ũkaitha wa Njoki na Mbũgua wabita wĩ iki. Haya, mũndũ wothe wĩ kanitha ũyũ wa ngoro, mũtumia waku haha rũgama na igũrũ. Gĩthuguta thiĩ mwena ũrĩa harĩa he nyina wa Njoki. Mũndũ athi harĩ ũrĩa metainwo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Mwathani gũtwarana hamwe na inyuĩ, na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ nginya hau mũkinyĩte no muge ti itherũ Ngai nĩ Ngai, tondũ ti itherũ nĩ amũtirĩrĩire. Na nĩ wega tondũ wagĩtonga nĩ iga ũndũ mwega mũno atĩ athuri aya nĩo support system, na nĩ wega tũgatiga gwĩka maũndũ ma hitho atumia, tũgatiga kwĩhithaga mũno. Reke ona mũthuri guo amenye nĩ oceraga nao, kana itoguo na tũkarekaga makamenya kwĩ ngurubu, tondũ kũndũ kũmwe ona nĩ itwaragwo kwene. Koguo rĩu andũ aya nĩ agoro mũno, tondũ nĩ matũmĩte nginya athuri ao mamenye na nĩ maikaranagia nao, na nĩ wega athuri ona arĩa matarĩ hamu macokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe support. Aya mangĩkorwo matarĩ kuo nĩ mũũrĩa hokaga, na hihi mũndũ wĩna ka experience kauga gũkorwo iki, either nĩ ũndũ wa mũthuri we gũkorwo haraihu kana nĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo atarĩ ho. Sometimes it is not easy. Koguo acio mwĩnao mũmanyite wega na mũmarũmie, tondũ they mean a lot. Mũndũ ndamenyaga kĩndũ kĩbata nginya rĩrĩa geka atĩa, nginya rĩrĩa kĩehera. Koguo Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na thiĩ akĩmũheaga hinya. Tũrĩai maru tũcokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩa mũno
nĩ ũndũ we wĩhokeku waku Baba nĩ ũtũũraga tene na tene, ona tha ciaku nĩ cia gũtũũra tene na tene. Tũgũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa atumia aya o toguo meĩta women of faith. Tũramenya wega Ngai atĩ nĩ wĩtĩkio ũtũmĩte tũkinye haha. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte nao na nĩ ũmahete athuri arĩa nao makoretwo me pillars cia mĩtũrĩre yao. Tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega, na tũgagũthaitha nĩgetha rĩu atumia aya mokire gũgũcokeria ngatho, athuri aya twĩ nao ona arĩa tũtarĩ haha hamwe nao, othe nĩ twamahoera wega waku Ngai, na twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Twagũthaitha Ngai nĩgetha ũkũme rũhuho ruothe rũrĩa rũrehagwo nĩ ũrĩa mũũru rũgatuĩka rwa kũrehe mbara na ngũĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Mwathani tũũra ũnyitagĩrĩra andũ aya, famĩlĩ ici ciothe, ũreke matũũre monete wega waku na matũũre monete ũtugi waku Ngai. Na ithe witũ o mũndũ e mũthuri na e mũtumia atuĩkage kĩande gĩa kũrĩrĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha Ngai mĩciĩ ĩno ĩrũgame na wega waku onekanage thĩinĩ wao. Kĩmarathime Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ, ũrathimage wĩra wa moko mao makiumagara na magĩcoka mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai ũreke makuone kũrĩa kwĩna mĩigua ĩna mahira, kĩgongona kĩa ũthingu rĩu mahihinye, na nĩgetha macoke kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩa mbarare, nawe ũtũũre ũtĩagwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Thank you very much. Ngai amũrathime na amũtũũrie. No ũrĩa ũgĩre wake atigire nyũmba akĩmũthaithe Sunday magagĩũka nake wa vita. Susan ũhoro nĩ ũcio. Dorcas twĩ hau ũguo. Dorcas nĩ ũranjigua? Thengiũ mũno. Rĩu ngwĩciria twakinya hau twahana ta tũthiĩte tũkĩrĩkagia nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. O maũndũ merĩ tu ngwenda kwanĩrĩra itanarĩkia nĩ atĩ ithuothe nĩ tũĩ tũrĩ na harambĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩbanga, na nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra harambĩ itũ ya mweri wa gatandatũ, mweri 9 wa gatandatũ, na andũ nĩ maikaraga makĩaranagĩria magĩcokanagĩria makĩũrania ciũria, na thutha wa gũikara na kũrora nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũrona nĩ tũkwenda gũtwara harambĩ ĩyo nginya mweri wa 7, mweri 7. Twĩhe mĩeri ĩno, ithe mũtirona ũrĩa ĩ mĩkuhĩ, twĩhe mĩeri ĩno ĩ haha, tuongerere mweri ũcio ũngĩ ũmwe, nĩgetha mũndũ wĩna mũgeni ekwenda gwĩta, na inyuĩ women of faith inyuothe nĩ ndamwĩta mũrĩ ageni akwa, mweri 7 wa 7 mũgatuĩka ageni akwa gũkũ, koguo mũgetĩkĩra gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũthi tũkĩhoyaga Ngai, na rĩu wĩna kahinda karaya ka mũgeni ũngĩenda gũcaria na hau ũguo ũmũcarie, nĩgetha tũhote at least gũkana gĩkorwo tũkĩte wegega. Ũhoro ũcio ndũkũgiria Kama gakorwo kuo, tondũ Kama no tũkũmĩhe mũthenya ũngĩ o gatagatĩ-inĩ ka mweri ũcio wa 7. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩna revival weekend, na revival weekend itũ ĩkambĩrĩria mweri 12, that will be on a Friday, na mweri 13 na tũga climax mweri 14. Na kũndũ ũguo nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno mũtikareke tũharĩrie revival ngacoka ndĩkore gũkũ ndĩika. Twĩtĩkĩre mĩthenya ĩyo twĩheane, tũrĩcemanagia kuma thaa 10:30 hau ũguo, na tũkarĩkĩrĩria igĩkinya 6:37 tũgakorwo tũkiuma mũthenya wa Friday na mũthenya wa Saturday. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo na revival ithomo-inĩ citũ cierĩ, koguo tũkambĩrĩria gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, tũgĩe na service ya revival morning service, na tũcoke tũkorwo na ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa Kikuyu service. Nĩ tũratwarana, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngwenda kũ request andũ othe a mission wongorwo nĩ ũĩ wa mission, na wokorwo nĩ ũĩ wa praise team, kanitha yo imwo ũke ũikare itĩ ici cikaraga haha mbere, weti kuma ũka ũikare itĩ ici cikaragwo haha ci ha ũguo mbere, nĩgetha tũrĩkanĩre maũndũ merĩ matatũ
niguo tuhote guthie na mbere na tuhote kwihariria uhoro wa revival itu. Na ningwenda kuhoya muno tafadhali athuri ndenyihitie mwitikira tu mwathani amuohore ihinda riu nigetha tugakorwo tugitungatwo twi hamwe, tondu kanitha uyu ni witu ithuothe na rimwe twikoraga ta tuithuika. Ningwenda kumu request ndenyihitie muno muno muno, tondu mundu agakorwo agithie garage rita riake kana itoguo na ingitwara ngari yakwa garage yaku ndina thondekwo, koguo guthondekwo yakwa mundu o mundu akamenya ni ngari yake aratwara garage. Mureke tuke garage tugie na ihinda ria guturwo, tugie na ihinda ria guitwo uiro, twikwo service, muturire uthie mbere nigetha tuhote gutungata Ngai weru. Uguo turaina ati twatua guthi tuthie na ki na indo citu ciothe tutungate Ngai, tondu tutingihota kumutungata na uiro nguru. Kuo ni tukwenda tuitwo uiro nigetha twambiririe rugendo rungi rweru na Ngai ari o hamwe na ithui na no egugitwika maundu manene. Ndakinyia hau Baristo ni oroya ihiga umuthi etikire oke nigetha atuere ihiga. Aria mutari aguku twakaga muthenya twaire ciugo cia muini wa rwimbo tukiuga hingo ciothe twakaga kahiga. Koguo twina mwako twakaga na twakaga o muthenya tukaigirira kahiga o muthenya tukaigirira kahiga nginya riria tukarikia. Koguo Baristo karibu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa ageni. Marĩtwa makwa nĩ John Kamau wa Njogu, makĩria ũguo Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Niĩ ndarũgama haha gwĩkĩra hinya kĩoneki kĩrĩa mũtungatĩri okire nakĩo, atũcokanĩrĩrie o mũndũ na nyũmba yake, tũtuĩke a gwakĩra mwathani wĩra o ta ũrĩa tũthomaga ibuku rĩa Nehemia atĩ ona ũcio watongoririe andũ acio no Ngai wamũheire kĩoneki acokanĩrĩrie andũ a kũu make rũthingo rwake rwa Jerusalemu. Rĩu nake mũtungatĩri nĩ atwaire kĩoneki kĩu na tũgĩkĩoerera na nĩ tũgĩkĩrĩte ũrugarĩ mũno. Ona ũhoro ũcio waheo wa mweri wa mũgwanja no Ngai ũgwathana, tondũ nĩwe wĩrutagĩra wĩra wake agereire kũrĩ andũ arĩa endete. Nĩ gũkĩoya tũkuoya ihiga tũgũthiĩ na mbere na nĩ ngũmwambĩrĩria ihiga mũke haraka turute wĩra wa mwathani tondu ti wokombo. Kwaya tũhei rwĩmbo. Ũtũranagia na Jesũ ekĩrathimo kengena thayũ, ũtũranagia hamwe nake tũre nake andikonaga mogwati tũre nake ikarage
amũrathime na mwĩke wega. Thank you Baristo. Ihinda rĩrĩ nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, gwĩta andũ a kanitha madukani moke maine, na rwĩmbo rũu no ruo tũkũhotha naruo na no ruo tũkũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Koguo kanitha madukani, karibuni, na ithuĩ twĩharĩria kũruta mĩhothi itũ ya kwĩyendera na tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. So karibuni.
Thank you. Maurere rohe. Jesu we onyendete ningorera hare we ririamba Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa na twambararie rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩega mũno rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe manetanwo. Nĩ wega tondũ nĩ watũheire rĩtwa rĩrĩ rĩrĩa tũkayagĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ rĩgatũnyamarũra. Twagũthaitha nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ mahinda maya warie na ithuĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa arĩ o kĩo gĩtũtũragia muoyo nĩgetha gĩcenjie mĩtũrĩre itũ tũhanane na ũrĩa gwĩtwo gwitũ gũtariĩ. Tũrathime no tũhithe tha-inĩ ciaku nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Happy Easter. Happy Easter. God is good and all the time. Yeah, and that is his nature. Ndagarũrũkaga nĩ Ngai mwega nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Muturi ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa mwathani ona rĩu gũthiĩ akĩnjiguagĩra tha ona akĩnjĩkaga wega na akĩndeithagia o gũtũra wendo-inĩ na mũbango-inĩ wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno na nĩ mũthenya wa goro tondũ tũroiga nĩ mũthenya wa Easter ũrĩa tũrakũngũĩra ũhoro wa ũrĩa mwathani Jesu ariũkĩte akoima mbĩrĩra-inĩ tondũ ũguo nĩguo wĩtĩkio witũ ũtariĩ. Mũthenya wa Friday rĩrĩa twarĩ gũkũ twaririkanaga atĩ nĩ mũthenya wa mwathani Jesu kwambwo na wakĩrĩ mũthenya ũrĩa ũkaruo kaguo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mũndũ etereire ruo kana thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa tondũ ũndũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa public domain rĩrĩa tũreroragĩra cira wa Joy nau kamũteroragĩra Joy nau cira wa Joy na Jackie Maribe ũcio ũngĩ arĩ ũ nĩ ũndũ wa kũũraga ũ mũrĩ andũ othe rĩrĩa tũreroragĩra cira ũcio rĩ nĩ njũĩ nĩ mweroragĩra mwanake ũcio very innocent looking no hĩndĩ ĩrĩa aikarĩte ũguo madamu wĩ hau ũtathekaga etiraga ũguo maitho akĩenda kũnyua maĩ agĩthoma judgment. Inyuothe nĩ mũngĩathomire kĩeha kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mwanake ũrĩkũ ũthiũ wake waiyũire kĩeha na ũthiũ wake waiyũrĩte kũrwo nĩ hinya tondũ nĩ amenyaga cira ũrĩa aracira ti cira mũhũthũ nĩ cira ũngĩtũmeke atĩa na finally githĩ tũtirakĩrĩ okuo tũraigua sentence ĩrĩa yamekirwo. Ũgwĩciria mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa aiguire gwa pronouncewo atĩ kesi yaku harĩa twakinya it is now punishable by death hatirĩ ũndũ ũngĩ no tuĩrĩirwo gĩkuũ gĩa kũragwo. No imagine family yao ũrĩa yaiguire karuo kanene ona ndĩrona ta kwĩ mwana wene wakuire wetagwo Jennifer no we wao nĩ mwana rĩu nĩ marona mwana wao nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũragwo na kaũndũ kau gatiakĩrĩ kahũthũ ona kinya we ta mũndũ twarie matwĩ mbere ya Ngai anga mũtiakinyire handũ mũndũ akĩigua tha ũrĩa wamwĩroragĩra anga rĩu ningĩ akonaga ona titekũbataire gwĩka atĩa titekũbataire kũragwo no tondũ kĩhoto gĩkiunaga ta mũgete rĩu no mũhaka kũngĩathire kũringana na ũrĩa
mawakiri mekite monire niguo kwagiriire na ndireciria gaka noko kamuthenya ga Friday oguo kahanaga ona kuri mwathani Jesu kuri a Mariamu na Petro ari othe marumagirira riu ni monaga karuo gaka tondu ni gugithire na cira ni utuirwo na ni gutwikire cira wa mundu uyu is only punishable by death na tigikuo kihuthu muno ni gikua gia kwambwo mutharaba iguru na hindi iria ona ithue turikagirio horo ucio ndwagaga o gutukua na tutiagaga kumena Asadukai na Farisai na andiki marua na athuri a kanitha ari othe mari kuo na aria mari mutaratara-ini uri othe tuiguaga tumamenete no Ngai arogocwo tondu Jesu atangiakuire ithue tutingituraga ngwataniro-ini na Ngai. Bwana asifiwe. Tondu ni moi andu ni maingatitwo ngwataniro-ini ni undu wa mehia na kundu oguo matiari na kirigiriro no Jesu hindi ria riothe akorirwo na arutwo ake ni akoretwo akimariria na akimera ni agukua no thutha wa mithenya 3 ni akariuka we ndaratura mbirira-ini tondu ni makire kiriko na ithe ati we ndaroka gukua ature mbirira no arakua na ariuke nigetha atuike kionereria kia witikio ati andu aria magakua me thiini wake onao ni magatura muoyo tene na tene. Bwana asifiwe. Na tugaga kiu nikio gitumaga witikio witu ugie na ngurani nene muno na mawitikio maria mangi mothe a Kristiano aria metikitie Jesu Kristo. Gitumine giki Jesu ria twitikitie ni akuire na akiriuka na gutire mutongoria ungi wa kanitha wakuire na akiriuka tiga Jesu. Mwathani arogocwo. No muthi tuthomire rugano runene muno thiini wa Injili andu aria meguthikiriirie wega uhoro wa uria mutumia wetagwo Mariamu arokire mbirira-ini rucini tene muno thiini wa Injili ya Johana murango wa 20 na Mariamu uyu tuthomaga ni umwe wa andu aria maikarire nginya Jesu agituikana me hau mutharaba-ini metereire kuona uria kuririka na ni umwe wa atumia aria mari ho mena Joani na Mariamu nyina wa Jesu aria marumireire mundu wetagwo Yusufu wa Arimathea. Ni murona mubango wa Ngai uria ukoragwo wi munene. Jesu ni akua na Ngai na undu wa mubango wake ni ahariritie kuria kaigwo na nikio Yusufu enjete mbirira we atekumenya na akameiga wega na twiragwo ni mbirira iria ciathikagwo athamaki ndiari mbirira oro uguo na ni mukuririkana Friday ngiaria haha ndoigire Ayahudi mahumbire Jesu nguo ndune yo thamaki ati ni kumunyururia no matiamenyire ni kumwambararia maramwambararia to ni muthamaki nikio mamuhumbire nguo yo thamaki na makamwikira thumbi ati mamunyururie no matiamenyaga tondu macokire makiinamirira makimuthathaia makimwita muthamaki wake muthamaki wa Ayahudi no kanua kao ni koimire kiugo muthamaki. Mwathani arogocwo. Na rio ihinda-ini riri mundu uyu wenjete mbirira wetagwo Yusufu akihoya rutha kuri Pilato tondu gutiari watho mwiri wa mundu urare mutharaba iguru urikitie gukua hindi ya giathi kia Bathaka. Kuguo o uria wothe kwahanaga no muhaka mwiri uyu ungiarutirwo nigetha utwarwo mbirira-ini aitha athuria mekumuragaga ni mangiakimenyire kuria mekutwara kana mundu wetagwo Pilato ni angiakihariirie mathiko o uria kungiahanire no Ngai ni ahariritie mundu wetagwo Yusufu wa Arimathea akenja mbirira njega muno na akameiga wega agithia kiuga etikirio anengerwo mwiri ucio nigetha athie akauthike. Mubango wa Ngai wa magegania. Mariamu matiainukire marumireire Yusufu nigetha matigirire ni mona haria mwiri weka atia nigetha mone ni haria mwiri waigwo niki tondu o ni maiguite Jesu akiuga ati thutha wa thikũ 3 ni akariuka oime mbirira-ini na nikio kiugo kia Ngai gitwirire ati Mariamu rocini okirire tene okuri nduma na ndetire aciangi akiroka mbirira-ini rocini tene atengerete nigetha athie akarore
uhoro wa mwathani wake. Na tuthomaga tukerwo ati mutumia uyu wetagwo Mariamu Mumagidali ni uria warutitwo ngoma ni mwathani Jesu, ni uria waringeirwo kiama kia uhonio. Kuguo we na Jesu ni mari na gatachi, ni ari na tachi nene muno ya mwathani. Na niwe warokire mbirira-ini rucini ari angi metoro nigetha athia kamenye kana uyu mararumagirira arari wa ma. Maundu ni meri, hihi athiaga ni undu wa touch kana endaga guthie go confirm ati mundu uyu marumagirira ni wa ma, ciugo ciake ni cia ma. Na Ngai ni mwihokeku tondu riria akinyire mbirira-ini agikora mwiri wa mwathani nduriho, acokire na thutha agithia kira andu aria mari nao, ukai tuthie tondu ni marutite mwiri wa mwathani no tutiui haria mauigite. Onake ndamenyaga wega kana ni Jesu riukite, no Ngai tondu wa wihokeku wake agitigirira ati Mariamu ona Petro na Johana macoka kuria makomaga. Mariamu akiuga lazima nijue bivu na bichi, menye kana ni kuiwairwo kana guthire atia nie nduike muira. Na Ngai ni mwega akiguuriria Mariamu ari o hau mbirira-ini na Jesu akimumirira. Mariamu akiinuka oi uria numagirira titheru ni wama. Evidence ikirika gukimenyeka niki ni wama tondu mwathani ni ariukite. Na muthenya wa umuthi nikio turoiga it is a happy Easter, ne tondu ni mahinda maria turacerehekea uhoro wa uhotani munene no uhoro wa uhonokio wa goro uria Jesu Kristo atureheire. Kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaya 53 kiugaga ati ni ahurirwo na iboko ire njaga na ni aconorithirio muno na ni arumirwo na ni aregirwo o nginya agikinya hindi ya guthie kwambo muti iguru. Na maundu maya mothe amekirwo nigetha nie nawe tugie na uhoro wa kuoherwo kwa mehia. Mwathani arogocwo. Mundu utari na mehia agituika mehia, mundu utari muici akiambwo mutharaba-ini hamwe na ici na akiambwo magomano-ini ma njira enjaga ati nigetha agie na kinyururi kinene kiria mundu angieciririe nakio. No hindi ria meciririe ni kumunyururia magikora ni hindi ni mwaki makia riu nigetha uhoro tambe gukira mbere uria uratambite. Na tuonaga uhoro uyu ugitamba thiini wa ibuku ria what do you call it, meko matumwo murango wa kere niho tuonaga mwaki ugiakana, a Petro makihunjia na magika maundu maria mangi na andu aingi muno magitikia Ngai. Jesu akirumwo agicambio agiconorithio ni tondu waku na ni tondu wakwa, nigetha ithue twehererio kirumi kia mehia kiria twaturaga nakio, nigetha twehererio thina munene uria twaturaga naguo. Na thiini wa ibuku riria tuthomire Isaya murango wa 25, mwandiki wa ibuku riria Isaya akiandika akiuga ati ne turugitheirio iruga rinene rithinjitwo nyama njega na noru riega muno, kindu kiega muno kiria gikurio ni andu na maigue wega tondu ni mararia nyama noru. Tugaga cama wa nyama ni tumaguta kana tiguo, na andu ni mendaga kuria kanyama kau kia maguta nigetha maigue wega muno. Nake mwandiki uyu akigerekania iruga riri na iruga riria rirugagwo ria kuigirira muthamaki thumbi nigetha atige gutuika mundu wa kawaida atuike mundu wa mwanya. Na agika maundu maya mothe ri mekagwo nigetha matuike ma kuhaririria andu a guku thi gwitwo iruga-ini riri ria Jesu Kristo nigetha matuike a kureithio nyama ino njega muno na kunyuithio divei ino njega muno nigetha mahote kwarahuka moime gikuo-ini na matonye muoyo-ini, nigetha andu maninirwo ng'aragu na magie na kirigiriro kia muoyo wa tene na tene uria uhithitwo thiini wa Kristo Jesu.
tugigetemerwo njira kundu gutari njira o kuu kirima iguru kiu gia Calvary tukigia na kirigiriro kia muoyo tondu tugaga ati Jesu ambirwo Calvary handu hare iguru handu honekaga magomano-ini ma njira nigetha nie nawe tutuike a kugarurwo na tuone kuoherwo kwa mehia. Calvary yarehire muoyo. Calvary yaninire gikuo kiria nie nawe twari tugakua. Na andu manyite wega gukua na guthimwo ithanduku no tugukua na ni tuguthimwo ithanduku tondu kiu ni gikuo kia mbere. No gikuo kiria mundu wetagwo Isaia aragio horo wakio ni gikuo kia mehia turavatara kingario nigetha githire theinie witu. Na ni njokagira kaingi ngoiga riria turavatithia andu tumeraga ati maguo ni gukua horo-ini wa mehia matigane namo macoke mariukire ringi uhoro-ini wa uthingu. Na gikuo kia Jesu gia kiri gia kungaria gikuo giake gikuo kia mehia nigetha tutige gutura mehia-ini tume mehia-ini tutonye utheri-ini wa muoyo na tugie na kirigiriro kiria kihithitwo theinie wa Kristo Jesu. Na Jesu ni wa magegania tondu we atoretie gikuo angikorwo ni atoririe gikuo giake ria kiaga gutonya theinie wakio ona akuite gikuo kia mwiri gikuo giake ria gigitoria akiumera mbirira. Na rimwe ni ugeragia gwiciria hindi iyo arariuka urieraga Saitani amwiraga ulidhani utacheza na mimi riu ni tukumenya no we hinya gukira uri ungi agokira akoima gikuo-ini akamutigoro hau akamenya ni kwagi uhotani. Ithue na ithue mahinda maya tura celebrate uhoro wa Easter Sunday riria tura celebrate uhoro wa gikuo kia Mwathani Jesu. Ni wega kwiuria atiriri gikuo giki kiugaga atia theinie wa muturire wakwa. Nie ni mereirio gikuo ngariuka ngoima uhoro-ini wa gikuo ngatonya uhoro-ini wa muoyo. Nie ningite na kirigiriro tondu ni njohoretwo na ni njititwo iruga-ini. Na mu imagine gwitwo iruga-ini ti kaundu kanini. No muthi ungiruga iruga na ndunjite gwaku no ndunginyona tondu unginyona no ukinjuria atiriri ewe na ndiragwitite ri ukire atia. No ithu othe ni twetetwo iruga-ini ria kihikanio na ni twetereirwo nigetha tutonye kuo. Jesu agikua nigetha twehererio kinyururi kia mehia. No na nginyo muthi ithue tuyoete kinyururi giki tugakihumba tuete giconoko giki tugakihumba gigatuika ta nguo ta musibi witu wa kwioha njohero. Na nikio mathina maingi muno na morito maingi turacemania namo muthenya wa muthi tondu Mwathani ni agire kugia na handu theinie wa ngoro citu tondu tuturaga turi agima mwiri-ini no ni twakuire gikuo kia ngoro na tukiiganira na tukihorera theinie wakio tukiaga kumenya ati Jesu okite nigetha tugie na muoyo na tugie na guokuna. Jesu ni ariukite akoima mbirira-ini we uratigirwo kuu ugika atia. No ria wagwitire ni aroimire na ni arenda mutwarane. Ihinda riria twinario ni twiritwo maingi no ni ngwenda gukuririkania ati riria uricemania na gikuo you don't have a second chance. Ihinda riria winario ria kumenyana na Mwathani no riri tondu we wakua twaguthika ndukariuka ucoke muoyo wirire mehia ugaikara we mukuo uhurukite mbirira-ini wetereire muthenya uria aria akuo othe makariukio na aria mari muoyo othe magakorwo marugamite nigetha tuthie turugame mbere ya cira wa Ngai niguo o mundu atuirwo cira wake kuringana na mawiko maria aneka. Mahinda maria turi ni mahinda maria thoi twire etagwo Saitani yumete nduma-ini nigetha hetithie ona aria mure na amwe mahitithio ri makahitithia aria angi na andu aingi makoigaga atiriri angikorwo nguhonoka njikare ta ng'ania reke njikare itari muhonoku. Ndirenda guguteithia ngwire atiriri
ng'ania ndaheanaga muoyo koguo ngoro rega kuhonoka ni undu wake nginya we oroiga uguo ongoro ni wakwa ngoma mugatwarana nake na nduri hindi ugathi urugame mbere wa Ngai wirage Ngai na nie Ngai tiga ni nyina wa Kamau nie kai ha ndingiri no we ahonokire akiaga guikara wega kuguo na ningiuga ndigwika atia ndikuhonoka njugaga atiriri akorwo ni wonaga ndikaraga wega ri honoka uni challenge no ukorwo ni we Ngai angihuthira nigetha unjokie njira-ini kuria njurite tondu we orokire hwaĩ no ni ndona ni ureka atia ni uraciara wega kuri o kindu giukaga gia kugarura kiria kingi tene hindi ri andu maraturite andu maratuire mahandaga mbembe cia gikuyu na magathia mutu na makoiga mutu ucio ni muthaka no riria kwageire 614 makiuga he mutu wa 614 ni weka atia ni wathakara muno riu andu mendaga kuhanda 614 623 tondu ni oyumagia kamutu gekite atia karahenia kwina ihinda riaku ria kugaruruka na kwina ihinda riaku ria kweruhio na kwina ihinda riaku ria gukurwo na kwina ihinda riaku ria kuhakwo wega uthakare tondu kwina mwathani wikaga maundu manene mwathani arogocwo ngwiraga andu a githomo gia githungu riu ona ni njui ni muroria tondu ni twahothire mbeca cia rangi ri kurarega kuhakwo rangi niki tondu ni turenda kanitha witu heo ki a facelift nigetha mundu eharia bara ona no wirage mundu no ona kanitha uria wi haria wina rangi wa papo uria niguo kanitha witu no tha ici kwi mundu utarenda kuonania tondu haria iguru hena mbica itari ki hena mbica itari thaka hihi weri wendaga kweruhia kanitha no ndwendaga kweruha we niki tondu gwakinya gutungata ni uratungata na ni urenda kigongona kiu githakare muno niki kingituma urehage kigongona-ini kiu makunia maranunga niki kingituma urehage kigongona-ini kiu kindu kibuthu o hindi ria mwathani okite nigetha tuohore na tugie na kirigiriro kia muoyo kio kia Ngai gikoiga atiriri ati Ngai uria twihokete ni mwihokeku mundu wetagwo Mariamu Mumagidali ehokire mwathani Jesu nginya one mbirira-ini nginya Jesu akiriuka akiona unene wake na kio kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa Isaya iyo tuguthomaga ati ndehokire Ngai uyu nake akihonokia tiga kwihoka mundu tondu kio kia Ngai kiroiga kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wothe wihokaga mundu na akaiga kirigiriro giake hari mundu no kurathimwo ni mundu uria wothe otuite Jehova mwihoko wake na riuriro riake na kirigiriro giake. Bwana asifiwe. Ndatuire mwathani uyu mwihoko wakwa ndamwihokire nake akindehere kirigiriro kana akihe uhonokio na akirikiriria kiuga atiriri muhari wa kenda ningwenda gucokeria Ngai uyu ngatho I will be glad and rejoice in his salvation. Praise the Lord. Nigucokeria mwathani ngatho na ndimugathe muno ni tondu wa uhonokio wake uria ahete muthenya wa umuthi ri ungicokeria mwathani ngatho ni tondu wa gitumi kiriku maundu maria mothe twinamo ni marithira na maga guthira we ni uguthira besa ona wathira we no ngacigugithira ngari otwaraga ona wathira githe ngari to igutwarwo ni angi kana ni family yaku igutwara kana ni kwendia mekwendia ngari no igwika atia ngari no iguthira kiria kirathira ni nie nawe na kiu nikio Ngai arenda guthara nigetha tutana koma gikuini gia toro wa mbere tukorwo twigwateire uhonokio wa mwathani Jesu uria uheanagirwo Calvary. Ni muteini wa Jesu ndambire kumenya mehia makwa ni manenema ngimenya Jesu nowe wahota gwika atia kuninira na kungenia tugaga atiriri ati nake Jesu ucio ri ni akanyumbura iguru oige ndi wake ungikoimbura mundu ni waku na ni mwetainio nake ni mutwaranite karugendo ithuĩ nĩ wega twĩrirĩrie kumbũra mwathani Jesu nigetha ũkĩina atĩ na Jesu ndagaconoka nĩ rĩtwa rĩakwa ũkoragwo nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga no ũkorwo nĩ ũgwatĩire tondu marĩtwa maitũ mamwe ona matingiuma kanua-inĩ ka Jesu hatirĩ handũ mokagĩra na tondu mũndũ akĩrutaga kĩrĩa mũndũ arĩaga githĩ tikio erũkaga
riu koguo ko Jesu ndakurite na ndumurite ndangikweruka ni wega tuhoe Ngai nigetha atuhe kiambiriria kingi kieru na tumenyane nake na tutwarane nake na tunyitane moko make tondu muini wa rwimbo ainire akiuga ungimenyana na Jesu munyitane moko nake wona utheri mwega ma. He is the light of the world and he is going to shine all the way kuri aria mekwenda gutwarana nake. Riu tondu ni urakimenyire ni arariukire ri angikorwo ragete kumwitikia tondu ni arakuire kuma Friday ri ndukimenya ni ariukite umwitikia umuthi nigetha uthii urute uira mwega ta uria warutirwo ni Mariamu ati Jesu ni ariukite. Jesu ni ariukite na Jesu ni atureheire uhonokio koguo tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gikuo giki na tukene muno ni tondu wa kuriuka. Muini wa rwimbo akiina akiuga riria ukurira na ukagirika ni mehia maku utari urakinya mutharaba-ini ndugeka atia ndukahuruka. Na ngwiciria ndoigire uguo muthenya wa Friday ona waririra kacuku kaiyure utari urakinya mutharaba-ini ndugeka atia ndukahuruka. Twithu imwe itagwo Saitani na thu ino ri ni njara muno tondu ni heaga andu amwe kuri andu me maithori mangi utangimenya ni mamuhiriga uriku kwahunjagio maga tugunyika karira ukaigua no muhunjio ima pulpit Saitani akamwira na witheru urire mundu mugima tawe ona ndukigeragia riu ningi niwe ucio agaguthegetha maitho makoma makang'ara maria ma ngoro maithori mekumaga mothe akahururukia ugatigwo nduri kindu. Ngai arotuiguira tha turire maithori mena umithio. Tuache huu mchezo wa paka na panya, tutige kurira maithori maria meragwo make ng'ang'i, turire maithori genuine, tutige kuhanaga professional mourners cia kiugo kia Ngai riria kiahunjio no kumoni no tutire kindu twikaga atia ona tutikoragwo na ruo ndeci yau gutiri andu ana ha ruguru no twiragwo atiri riria gwakua ni kuri andu metagwo professional mourners aria mokaga wira wao ni gutinda magithiururuka no matire maithori mekaga atia tondu matietainwo na mundu wikite atia uyu ukuite no ni ararira nigetha kuiguikana ni kurekwo atia na kuonwa andu magiukari hapo sasa ndio wanaweka moto wanalia vizuri wata ukona yo turaga uguo kio kia Ngai kia hunjio wa kurira tondu we professional mona ya muturire wa kiroho no nduri kindu wikaga atia nduri kindu umaga. Ngai arotuiguira tha nigetha Easter ya 2014 a mark a turnaround in your life tondu ni kuri Ngai uragarura maundu. Gikuo kia Jesu mutharaba iguru kiarehire uhonokio. Rekei tutige gutigagwo o mbura yuraga na nditucenjagia o mbura yuraga na ndigucenjagia uikaraga ta nona mahiga mame haha nja metagwo atia kaburo eno kuoira ona yo irirwo ni ukinyaga ho ekenyuka ni ukinyaga ekenyuka kana ugakua gitende kia ndoro uri ukuaga kuria barabara iria itari njake ndinyuaga mai na kuri andu tuturaga thiini wa nyumba ya Ngai tutinyuaga mai maria maheanagwo ni Mwathani Jesu no mbura nekaga atia riu ni thina wa kuigua ndu kwenda kuihuga wikare oro uguo no Mwathani Jesu no aracoka. Kei turugame nigetha tuhoere iheo ici twakugatha Ngai ithe witu mwene hinya wothe nto ni twarikia guikara maguru-ini maku Ngai na waturuta na kiugo giaku. Thengiu ni tondu wa ihinda riri Mwathani turaririkana riria Ngai ithe witu wariukire
nĩ tondũ wa mehia maitũ Mwathani, na thengiũ nĩ gũtwarĩra na kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ Mwathani. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na ici Ngai Ithe witũ heanĩrwo nĩ ndungata ciaku nĩ imwe cia iria tũrathimĩte nacio, twacirehe nĩgetha irute wĩra waku ta ũrĩa wendete. Tũgũthaitha ũciũkie ũcirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai, na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mawĩra marĩa tũrutaga, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, mĩgũnda itũ Mwathani ũromĩgacĩrithia, ona kũrĩa kũngĩ guothe Mwathani twĩonagĩra umithio kuo, ĩtĩkĩra kũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Na ithuĩ Ngai Ithe witũ tuongere nyingĩ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku, ĩtĩkĩre gũtũa moko-inĩ maku ũtũrathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Tutanathi ikaraithe, tutanathi gĩathĩ-inĩ hena ndũngũcokia gĩathĩ-inĩ, koguo ngoro wĩ hau na wĩ arĩa maracokio gĩathĩ-inĩ ũke nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Na tafadhali athuri nĩ ndĩmũthaithĩte mũno mũno, tondũ athuri amwe matũraga mehingĩte. Mũndũ wothe ũyũ nĩ athire kwa AG agĩkĩra kĩhiko kuo, ona ngoro ndũthondekete maũndũ mau mangĩ mothe na nĩ ũrenda gũkaneka patĩ nene, ndigũkũgiria, no mwĩtĩkĩre mũke twaranĩrie nĩgetha tũrathime kĩhiko kĩu oro haha ta rĩu Sunday, mũtige gũtigagwo mũhingĩrĩirio na kũu ũguo. Ndĩrauga ũguo nĩgetha arĩa maroka moke nĩguo tũthiĩ na mbere. To rĩmwe nĩ njiguaga ũru ngĩmuona ndĩmũtigĩte oro ũguo, kaũndũ kau gatinjakaga. Koguo okorwo nĩ kaũndũ kanini mũno karĩa wagwo nĩ kũhingia, wĩtĩkĩre ũhingie, na tũcoke tũririkane mwaka ũyũ twĩ na anniversary itũ ya mĩaka 50. Arĩa mangĩenda kwerũhia ihiko ciao ihinda-inĩ rĩu nao metĩkĩre gwĩka ũguo moke nĩgetha tũgĩ-celebrate mĩaka 50 nao maga-celebrate hamwe na ithuĩ. Arĩa nao mekwenda nĩ mahikanirie officially na nĩ maikarĩte mĩaka 50 mwĩ hamwe, arĩa mekwenda gũkaneka Golden Jubilee, hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũkĩhingia mĩaka 50 ya kanitha witũ November 24th, acio nao mangĩũka no tũgĩe na mũthenya mwega, tũrathime ihiko ciao hĩndĩ ĩyo, tũ-celebrate mĩaka 50. Kana kũhikania mĩaka 50 nĩ kaũndũ kanini, ithe ti Ngai mũnene. Kũndũ ũguo tũkĩhoe Mwathani ona ithuĩ agĩtwĩke o maũndũ manene. Atumia aya nĩ monete athuri na nĩ metĩkĩrirwo nĩ athuri, matiaregirwo, na mangĩkĩaga kũregwo nĩ athuri niĩ na niĩ ndingĩkĩmarega, na nĩ tũkũmacokia